Divine Television Network USA is the best place to be. Murari wa Divine Television Network USA, this is the place of hope. Neno tafarira ileta wakofa shirira muturire na ningetwo mtabaji Galacha Kongo ya Mswahili. Rekode wika tukoragwo na mutarani ona na mutungatiri etagwo Reverend Monica Munga na toguo tu nejoe tone gumenyi togai hiratire kuraya tukotokereria uhoro wa responsibilities kana oigiriki wa muthuri hari mutumia wake kana mutumia hari muthuri wake na tukakora ati machine rituhete muno na ni hari oigiriki wa mundu na uria ungi ona kana oigiriki wake tondu kuranitire muthenya wa muthi ni habugi etereire muriha ni habugi etereire muriha no tana kinya guguo ri karibu sana. Thank you very much. Good to see you. Ni nduma githania dukana. Eya. Kana bado. Gatoga indani ngo. Ndakugeithia muno muthikiriria witu na mwiroreri wa Divine Television Network. Ni undu ningi wa kugomana na ithu muthi. We ukiri wa bata muno thiini wa tabarira ici citu cia kugacira muturire. Na Ngai arokurathima na arogwika maundu mega. Ni twacoka ringi muthenya wa muthi nigetha twaranirie nawe. Maundu matiganite o makubacirira muturire maria tukuonererio ni mwerekeri witu tukwenda kumenya ki muthenya wa muthi ni mwaka uriku turenda gwaka nigetha muturire twike ni wabaciririka na njira njega ni atia tukwirana ni haturathondeka ni hatuogomete na ni njui tondu twina mwerekeri mwega ni guthi na mbere agituonagiriria na ni tukumenya uria tugwika tabarira citu muthenya wa muthi ngithikiriria na muhuhu wake ni njiguire akinegena haroria niki giki kiraria kiria kingi mutumia niki muthuri niki kiraria kiria kingi muruiri o mugitiganaga niguo kwari tene ka niguo kuri umuthi ni tugucokia absolutely ona muhunjio ngarũgamia arutire kanitha-ini stop praying. Yes prayers don't help ara matukanirwo no ataragerio bereri ni gukora gucikirwo githie otugithie kana mbere ni thini wa mutawe wa Divine Television Network. Yes. Na tuka kwaria uhoro uyu wigie wira uria muthuri abatete ukona guthini wa nyumba na twari tukahute hoteli iguru kidogo twandu kwaja muno makeria tondu ni kuru riu currently ti kwega tondu mutumia kira kingituma ore tugutie mutumia ugukira one morning ore oe guo ciake athie. It can't happen. It has never happened. Yes. With the same breath utiri mundurume ugukira rucini ere muka oya merigo yaku athie. Yes. No nginya akorwo hena a responsibility failure. Yes. He mundu contributete niguo na uti mundu contribute wika. Yes. Wena gicibao giaku na ni gicibao giakwa. Yes. Tuga contribute hakagia bara ngakwira ona cianyu ti athirite longa na ndwarumanite na kia koiga ni nguthio na gwitu ndioraganite unaka kamwira gethi wambe urage mundu oraga mundu cokio gicoke. Yes, teketobia horo wa kirwete go response ya muthuri. Where does it get to a point ati mutumia yo kinyaro ni aguthie? Wow, thank you very much. Uduria joy mawira ni magayaniro na mawira magayanirio ni Ngai na ndanagayanio muthi o kuma hindi ria riu ningi arathimaga Adam na Ivu mathie magaciarane atigiria gayania maundu mutumia akirwo we ni guciara ri ciaraga nake muthuri nake akirwo nawe ni wira kiria gotho ririaga kiria gotho ririaga ona gikirio ni andu aku ni thithino riu koguo mundurume komaga kinya thaa 3 cia kiroko orangie kana gukiria kiumagia meo ya toro riu handu hau ni gutiatete mbau kana agokira koria murugire cai murarianiria naki na ndanoka na kindu hwaiga kurianiria mawira ngwenda kumenyithia na gutangatha muthenya uyu wa umuthi kana o ihinda riri ati mawira ni magayanirio na magayanirio na njira ino tuthomere thiini wa 1 Corinthians
mugwanja kamuraini ga 32 na 34 kwanza wambe urugamire oro hau kabisa ne marwa ma muthure Faulu 32 na 33 marwa ma muthure Faulu kuria Korintho wa mbere mugwanja mwari wa mirongo itatu na igiri na itatu na ithatu. Yes, ni marwa ma muthure Faulu marwa ma mbere muthure Faulu all right 32 ekaga tiriri nie ingienda inyo muikarage mutegwitanga mundu tahikanetie etangaga na maundu ma mwathani na eciragia o uria angikenia mwathani ne sawa no cia sawa no mundu hikanetie tanie etangaga na maundu ma guku thi na eciragia o uria agikenia mutumia wake onokenia mutumia kuna maundu ma guku uhangaga kongoea ni maundu ma guku thi ti maiguru mundu uria mwitikirie kuhangana maundu ma iguru ni mundu uria utahikanetie nona nene turetanga mundu rume utahikanetie uciagiria ni gwitanga na maundu ma iguru no we wikiragirwo tiki tiguthie gwetha Ngai aca ona tigutinda ugithie kanitha-ini kana gutinda ukira andu thikiriria imuigue hindi ya mundu wetagwo Sakayo ni aharurukire we ni wihangire maundu ma guku thi kuria uguthie mwako kuria uguthie ofici kuria uguthie kwendia marigo bara na turori kuria uguthie kuruta mawira mothe nginya makwenja mahiga ukenie mwendwa waku na njira eno umurehere daily bread tondu nona kuma haria kiambiriria mundu rume erirwe irio iria ririaga ni ciake ni cia thithino na he injiri ingirahunjio muthi ni andu ati pale Kalvari yote amekwisha. Jesu ugire it is finished. It is finished. No Juliet riri we wa munga. Wagitwira twakirwo turire na cia thithia thino ithu arume. No nyita. Ni hamandiko moigire ati mundurume ni wabati ko feed mutumia. No kana hiyo kuma tene kuma njiarwa na njiarwa tumeona nginya kirikaniro-ini kiu kiroigokenia mutumia hadake onderea na thigino kuo ni nibati ukonga onderea na thigino no haha ri na wero atia First Corinthians ri wero atia ndikwenda uhingicike ni maundu ukenagia mutumia nona ndikwenda ikare we muhingiciku ni maundu uma ni ati mundu rume uri utahikanetie agirire ni gukenia Ngai no mundu rume uri uhikanetie agirire ni gukenia mutumia wake amugurire nguo amurengere mbeca cia njuiri amuhe irio nona kuringana no hoti wake ekire bidii amukenie you get no most of men na diku apologize ngiuga uguo maikaraga nginya tanake tondu nagiuka mucie mundu rume uikanetie ndainukaga mucie ta mwanake ndugakeke ati gukindema ningi mundu rume uikane ni kiraga kanyamu muhuko eno anyita ni tuyoka utuko na ndukiko no tuko kuri uguthiaga ri kuri gwethe uguthiaga ri gura kamuhuko karia gekunyitithanio kamuhuko ndurorio ni mundu karia kenyitiro njega wambe uhithire mutumia ipu yake na hau wona uke ndukamunere mbere ya ciana tondu ni mekuria uthio munengere na haria thiini ipu na ni athate kana thwiti nona kana na thwiti uthio mwire tamakeno niwe ndarehera ona nduna munera mbere ya ciana ni akena tondu wana wa munera he mutumia ungi watwiraga atiriri hindi iria na ni tugugikinya hau hindi iria raihurira muthuri waku nyamari ndukamwikiragire mahindi ukamwe nyama iria itane na tuhindi nigetha akamuramura nigetha ciana ici mugatigwo nacio thuthari igamutiga haha muri inyuere thuthari kamwiria hinya mahindi ri mutheni aninire no wona wanengere muthuri waku mahindi ciana iria ikunina nyama ciuke gwitia ithe kihindi giake ni horama no anyita onage muthuri ang'ang'anite na ihindi kurikiria no mane ati wagirire ni guikara ta muthuri athuri atene
okaga na maundu maya muthuri ndangĩarĩire nyama atoĩ kũrĩa yumĩte ũmũthĩ ũmũthĩ ũyũ tũrĩ ona ndũramenya ona ndũrĩga kũheana mbia ona mbia iria waheanire nĩ ũramenya itikũigana na nĩ wakora nyama nyũmba njĩrĩgĩte kuona mũtumia ũngĩ akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ okay niĩ ngwendaga tũrĩe kanyama na hĩndĩ ĩyo nĩ marathomithia ciana ci secondary akamwĩra niĩ nĩ ngwendaga tũrĩe kanyama mũthuri akamwĩra niĩ ndingĩona mbeca cia kanyama no kaĩ ndagĩte mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩguo ndwagĩte nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩ arũme me mbeca ndathiĩ gwetha nyama ndingĩrara itarĩte nyama hĩndĩ ĩrĩa mũthuri onire mũtumia wake nĩ acomoka agethe nyama akĩmwĩra rũgũrũ akĩmwĩra mũndũ wakwa niĩ ona no ngĩage nyama yaku ona ndigũkũgũrĩra kuota gũkũgũrĩra kiro na ndũkanagerie kũnjĩra rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩa arũme mũgethe nyama nĩ tondũ arũme amwe nginya marĩaga nyama mbucĩrĩ akainũka na mahĩndĩ ma ngui na mara ma kanyau twakĩrirwo atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ endaga ũgĩũka rĩ ũkagera na hau ũkĩongerera gĩtahũ mũrandi hau Bruce Pinyo ũkarĩa kakuota gatemerwo tondũ atĩ ũgĩcoka kũinũka na ĩno ĩngĩ wĩrĩ yakwa nĩ ũkwendaga gwĩka atĩa nĩ tondũ rĩrĩ atĩ kũrĩ kiugo ngĩikio yũmbũro ĩyo niĩ ndigũkũgiria rĩu ĩndarĩ sawa ngugaga atĩrĩrĩ werĩa okorwo nĩ ũrarĩa no make sure we mwenyewe nĩ wainũka na nyama you get at least nĩ woka na kanyama nĩ wainũka na nyama na ngĩkorwo gũtirĩ ng'ombe ya gũkamwo nĩ kũgũra mũgũraga iria make sure nĩ wainũka na iria rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ ndũndũ rũcinĩ ũgetia cai ũrutĩrwo nakĩ angĩkorwo ũguo kũrĩ na nĩ mũthuri nĩ akĩheo responsibility yake rĩ na mũtumia nake nĩ aigĩrĩrwo rĩ then where is the rain beating us nĩ hau tũrathiĩ mbugi gagĩte moriha tondũ rĩrĩ are we running away from our responsibilities kana nĩ boy child waigĩrĩirwo mĩrigo na ithuki agĩtuĩka nĩwe not only the boy child 34 eroiga mũndũ wa njorĩ ũtarĩ mũhiku ona akĩendaga gũkenia mwathani nĩguo Ngai endaga no mũtumia wothe ũtarĩ mũhiku yani mũtumia wothe mũhiku nake responsibility yake nĩ gũkenia mũthuri wake nĩ gwĩka ũrĩa mũthuri wake endaga nona no ũgakorera atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũtumia nĩ ahũnia mũthuri na mũtumia nĩ atheria mũthuri wake na mũtumia ona wĩra kana atarĩ nĩ amenya kĩrĩa mũthuri wake ekũrĩa matukũ ma tene twarutagwo irio cia mũtumia wa mũndũ ciĩ cama gũkĩra cia kũrugwo nĩ mũndũ ũngĩ na ndiũĩ nĩ atumia igana mũthenya wa ũmũthĩ athuri ao moe irio ciake cia mũtumia mũndũ akamenya irio cia mũtumia wake mũthenya wa ũmũthĩ ingĩingĩra riko nduge ona mũtirĩ mũndũ ũgũtinda akĩaria Mr. Munga kũrũma gĩciko kĩa mbere akwambĩrĩria kũnjĩra ici nĩwe waruga tondũ nĩoĩ taste ya irio cia mũtumia wa mũndũ nĩwona no rĩu nĩ twatuĩkire busy mũno tondũ twakĩgĩire ibandĩ na tũgĩkĩandĩkwo mawĩra ũkoragĩra mũtumia ndaretĩkĩra gũkinyanĩria gĩkeno kĩa mũthuri wake na rĩu kĩrĩa kĩratũma mbara yoneke nĩ hau we nĩ wa deny responsibility ciaku niĩ na niĩ nĩ nda deny responsibility ciakwa ndiracaria ũndũ wa gũgũkenia ona nĩ marakĩrirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Jane akiuga nĩ ũgũkenia Ngai na gũkenia andũ niĩ ndingĩhotaga nona no rĩu ndũngĩhota gũkenia Ngai ũtonaga ndũngĩhota gũkenia ũrĩa ũrona na nĩ maandĩko maroiga Ngai nũũ wacemanĩtie nake bara Ngai akenaga gĩkeno gĩkene wona wakenia Ngai wakenia mũtumia waku nake mũtumia waku agũkenie Ngai akenagĩra rĩu hau njũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa setup ĩno marriage ya mũthuri na mũtumia rĩ kwĩna bara ĩtagwo the superiority war the war of superiority naguo nĩguo ndĩrenda tũke twarie tũcokereria the war of superiority who is superior than the other tondũ rĩu rĩ rĩngĩ mũtumia nĩwe ũkĩrĩ wĩra nĩ ũrani mbeca nyingĩ mũthuri nake akĩrĩ o wĩra no nĩ hacũra tũbeca twake tũrakĩonekwo na mathĩna mũtumia nĩ ũcio agĩkora yake nĩ agĩcariria an emotional satisfier yes wanyita
na kama muthuri agetigorio ina kai agecaria emotional satisfier. Yes. Is there a superiority battle in this marriage setup? Mashimo turaria. Yes. Tucokereria. Tugetuikirie. Ni mutambo twendete muno wa Divine Television Network USA, a place of hope. Na topic ino ni hiuhire muno makiria tondu ni ndi mweno ndi wika na Kerewed Muga na ke mweno wika, koguo turenda kurwa bare tumenyeteririe who has failed thini wa setup ni amuthi na mutumia. Whose responsibility is it? Tukole maundu macio thutha kaida gatari coho tabatukirie. Divine Television Network USA is the best place to be. Tucokerie ro ringi mutambo-ini wa Divine Television Network, a place of hope. Thino tafaria no wendete muno etagwo kubacirira miturire na ndikode wika ngetwo Kongoya Mswahili. Tugeta haha na Reverend Monica Munga. Welcome back once again. Thank you. Yes. Yeah. Tukinyetie haha. Ha ati. Haha koigi. Riuri. Where is the problem? Tondu riuri ni twakewa responsibility. Is there a superiority battle thini wake iko? Kwena bara eciaritwo ni kindu twitaga miscommunication. Ni uraruta wira na mbeca ciaku ni nini, no ni turabatara guikara thi tucokanirie turania atiriri tondu mbeca ciaku ni nini ri na ni ndi na uigiririki wa tubeca tuingiri tungika atia nigetha uhoro uyu wike atia uhuthe. Na most of time ukienda ku approach mutumia wina tuindo twake nduthia na ngui riu ni urekereirie maundu mothe ni undu nyonaga ta ndi mundu ati tondu wa kiria ndirona gutiri mundu ukuonaga to tari mundu ni undu wa kiria urona. No ni atiriri ni twikarire thi twamenya mbeca iria wina cio na twamenya mbeca iria ni ndi nacio nigetha tuhote gutwarithia muturire na mbere. Hau atagikorwo haha no guo tondu riu ri gutakiri mundu rumenya kiria mutumia ari gutuika mbeca tionekaga na itimenyeka kurire no ithuĩ citu arume tutie kuhitha. Ni oro igongo mutumia gurakea na ndukamenya na kiagikio no ria mutwarite kagure ri ni njana ingi ni kugura tondu nake na mariboti maku onake na mariboti maku aranyitana kuu mbeca irio heagwo uri ana arume mutumia ni afati na uri ana muhiki ungi kumenya kiria giothe mutumia akwa onaga. Inywe ri gutire mundu utabatie kuona angikorwo ni muminite guturania. Ni ndire na kihoto gia kuhitha Munga mbeca ciakwa tondu ni ciakwa ati riu ndimuhithe tondu ingikoo ibengi yakwa no ngekugithi kuruta no ni abatarite kumenya na ni batarite kumenya mbeca iria arona nigetha tuigirire haha twambe tu involve Ngai tondu ucio niguo thina uria ukoragwo wi munene wa andu mahonokete na andu matari ahonoku tondu muthuri wetagwo Cornelio ndarutagira Ngai tondu wa kuhonoka thiini wake ni kwari na mbeu ya kurutira Ngai na andu acio niwo matari twambe tweherie gicunji gia 10 thiini wa ngiri cito 10 iria twina cio regardless ciaku ni igiri regardless ciaku ni igiri no twacitukania cioka 10 tweherie gicunji gia 10 tugaire ici ngiri 10 ni mbeca cigana gicunji ni ngiri 1 tugaire ngiri 9 maundu maitu tumenye aria marariha thitima ni kurarihwo na thitima na obvious aria marariha mai no nginya makirihwo oko nyumba ni yagukomborwo no nginya kirihwo mbeca ici turute mabataro macio ni wanyita tucoke tumenye atiriri thiini wa mweri umwe tuhuthiraga mbeca cigana nyumba tuhuthiraga ngiri 3 mbeca-ini iria tweherie ngiri 3 mbeca iria cigutigara ri tuoe fare nona mundu uria uramenya ati fiu ndangihinyiririka akiaga fare ri no mbeca nini nigetha support utangiona mbeca guku gatagati-ini but kindu tureta mundurume wiho witagwo na niwe uteithuranaga bare eno urona ya kugiria mundu athie gaikare muturire wake kana mundu ahane andu angi meho njuite gutinda ngimagweta ritwa makomboranagira nyumba no mundu ena kagwatira gake uri ungi kagwatira gake nigetha horo ucio tuteithurane mundurume witagwo kwaraniria iti ni wa bata muno thiini wa family no ta njira ni arume igana na atumia igana makoragwo na communication. Ngana maundu macio uraria maundu macio ni possible Kenya ni possible
Todo no kana guku Kurdistan. Impossible. Ni Kurdistan. Ndirakwira ni possible. Todo riri. Mutumia okaga ni ndiraria muno wa boy child. Ndau. Mutumia okaga arume tukaigua hinya thindo tukimuria komenya kire nakio tondu problem yo kire nginya gwi tukatini wanyita i ndio kire ngikora ni karanga ndarakwira ndine surprise ukarikia gura nyagurire ka dispenser nikaranga nyagurire ka fridge wanyita i we na arume meta mikio gura nyagurire ufa wakiona ni uhotereirio muno nyagurire ufa TV murume no wagurire nginya murume nyagurire kabati riu ri mundu mamekagwo gutiri mundu menyaga uri ungi akimeka wanyita gutiri mundu menyaga uri ungi akimeka onake ga appreciate to ndakora dispenser ndira mwira wow this is commendable to ndira mwira to ndaigua ni ndahuthio ndatirika muno to mundu cio kamundu macio without my knowledge agese na kuma appreciate I didn't appreciate to anyoni atia this is superiority battle to tumia ndio mahitania ya watu ya kurari kindu kia mbere gukua ni ka dispenser ka gwagurire nanyita ni ka fridge ka gwagurire ni zikapo kirorori ona kamunigiti kana gasuka gwagurire akamba gwakunja niwe ni waragia horo wa mutumia kura ngaigua tari kurota urarota ni undu iri gukuri ngaigua tari kurora urarota tondu ariri gutiri mutumia wagiriire ni kura na kindu haya we ungitwa ni kura na kindu urana muthuri guo tondu kindu kia bata tondu cio nicio kindu kira kia bata muno thiini wa muturire waku no otoria twirigite kwaria hindi twirigite kwaria gatiribo keho karaihu tukaiga ati menyeria mwana njira iria njega iria agiriirwo ni kugera na ndakamiuma aciari aria me muthenya wa umuthi mwana wa muiretu athie kumwira muthuru wakwa na ndangi appreciate kindu ndarehe ona ndanyongagirira mbeca na ndakumenya ndutire ku muciari akambiriria kwira mwana wake ndakwire ndukanagiwo ni mundu ni ngiikite ngikurera muno twariaga na thina na ndingienda ugiike mugiikire wa muthemba tocio wa ngoma ya mundu nyandukananirie mubutho ni mundu ndukananirie mubutho ni angikona no uhota kugura indo cia muthemba ucio ri ndukaneterere nginya kuhutie ona ko ni ngari ni ukoya ni ngari ha we winuke na woe kiria gigiaku ndukatigire mundu thithino yake ni wahanda mwana ucio nona koguo ri haria twaragia kahinda keho twaragia ri ugakorerera muhoro ucio ni woka wa prayo guku tani mundu tani reke njuge matuko maitu tukihika miaka ya 70 twaragirio uhoro wa gukindiria gwaku na he maundu ungiathire kuheaga na rugano tondu ni twathuire gwitwo gicokio muno no muthenya wa muthi twina icokio nyingi muno na itimakaga ni twathurite gwitwo icokio muno tariu nie njoke gwitu njirwo ndiracokirio ni munga njitagwo gicokio itura koguo kwi maundu maria weragwo uyu ndwagiriire ni ndukanaigwe hiace ati muthuri guo ni ombanite na ndakureheire mucii nona ucio ni undu umwe kukana hiace icio kiriraga guku ugacoka uguo na nguhurite ucio ni muciari ndukanoke guku ati tondu ni mwagire kindu nyumba ona wecaria kindu kiria mungiriaga kamwire muthuri guo akinye macio ti maundu ma gutuma uke riu kindu kiria kioragio ni riri maimirira ma bara ici ciumaku ugakorera muciari ni anangeria guku uingura maitho ati ndukoima kwanyu ni undu wa kwaga mutu ati tu maundu tutiganite tunini tu petty things ya tondu no maturaga atiriri ithuĩ ri tumurerete na guthi ugakura nduma ukendia nduma na kuu kana ukendia ngwaci muthuri ona ndanamenya na mbatu iria ngwendaga kuga muthuri ni agiriire ni kumenya mundu wanja ombitwo kuona na kugura kuona na kugura ombitwo kuona na kugura na mundu wanja no mutumia no akombe kindu arihage kahora niguo niguo na haru ndatumira ungere ka fridge town ri no mutumia ri akarihitio kahora o kahora ona ti fridge ni onaga kindu akuiga giki no nginya gikorwo gwakwa ciana ciakwa itingiruragira umba yene no niguo maundu macio eka eciria na execute na mbiriria kuiga na kuhithia na gutwaraga nigetha agĩcia nĩ gũ surprise na kĩriko kĩmwe kia thitima wene wake ona
tondu mundurume ndoe tondu riu ri ndunerwo na mutumia nderetwa ripoti hei atu surprise ke uguo mutumia onagia ati surprise yo ni agutuma ikendimite uguo immunity ya mundurume ihaice ikorwo iguru makiharuka muno macoka cuba gitina muno kiru mandiko moigaga ki andu akwa moraga ni kwaga umenyo na nikio twiha mutambo-ini uyu wa Divine Television Network we wira waku ni kumenya atiriri haiya ni uragurire fridge ngai haniguo tuhinyiririkite urarutire mbeca ku mundurume wetagwo communication riu agoka surprise icio ni iragukenirie muno no wende kumenya arekiri atia nigetha achieve kindu kiu na niguo muhinyiririkite egukwira atiriri ndiraigaga magana maigana ndigana matano kana ni ithuĩ tumia ni tuikagia tu magana twiri handu ugaikia tu magana tutatu handu kiama kiu nikio ndirarĩire ndiragura TV mundu ucio agĩrĩire ni kuona mundu mutumia wake na hakiri tondu na tene tutiaheagwo mbeca nyingi ni athuri aitu cia kuhuthira niangeheire ciringi 50 tondu indo itiarĩ goro nyeni ciarĩ cia thumuni na mang'otore akandigira akahe ciringi 50 na ningu survive nacio mweri mugima no gatagati ga ciringi 50 ri no hote kuiga ciringi 10 nona ndiga ciringi 10 ri survive na ici vote nona nige ciringi 40 ici 10 ni ndamba ndeheria survive na ici na muthuri wakwa angiakorire ngurite kindu akenaga taki amba njũria atiriri urutite kunga mutariria no iria uheaga na ni gucivite mieri igana ona nigetha nyone kindu giki uratwira muno makiria hindi ira igua maundu mathii guta mathii haywire it is communication breakdown yes niki kigwithagia communication thini wa marriage nikigwithagia gataini ka muthuri na mutumia ri gatagati-ini kao ri niki kagekaguithia agua getwo breakdown kuga atiriri yoge kona electricity breakdown nikuwa ati gutire thitima ciora yes niki kigwithagia that communication breakdown kirehaga communication gap tondu ni njui tutiguikaririra hau muno ni tuguthie tukirikagia nigetha tuike atiriri twarie uhoro ucio hindi ingi turaiharairie kana the next episode twarie uhoro wa kindu twitaga riri mistrust ingĩambĩrĩria kwaga kwihoka mundu ucio ni oragaga communication inge na kwaga kwihoka ri nikuo gutumaga ngutue mwikuirwo ngagwikuira njira ciaku itirathie wega ni urambitire wendo witu nawe kungiuka undu ta ucio ni uguithagia mundu ucio wetagwo communication mundu wetagwo communication ni mwitei muno ndendaga kuona maundu maya magwikuanira na ndendaga kuona wa kwihokana ni ikaraga haraihu ati namba wengi namba 3 kiria gitumaga uhoro ucio wa mundu ucio wetagwo communication age power gatagati-ini gaitu ni gukorwo ati o mundu araikara maisha make ugaikara maisha maku atiriri nduri mundu urakuria niki ureka wenda guthii gucaria ikeno thia wenda guthii ikeno-ini ciaku thie we nawe wenda kuhacu acu na njira ciaku uthii na mabeste maku muthenya wa umuthi utuiguaga ni kuri atumia mainukaga thaa 8 cia utuku maria riu na muthuri etoro ndangirio ni mundu wetagwo communication handu hatari na good relationship ya muthuri na mutumia matindokaga good relationship mistrust yes uri cio gwatura wa gatatu ni riku tukugite uhoro wa gwikuira mundu ino mistrust ni mistrust na kwaga faithfulness na kwaga kindu gitagwo riu undu uyu ungi wa gukorwo ati wa gatatu wa gweta yes gukora ati ni maraga communication ndithuire maundu o mundu ri his or her own business yes my business is my business na ndikwenda kwaririo uria wiguire mutumia igite atiriri my dress my choice na ndekwenda kuria na support na thirikari na aranyitwo guoko muno tukirikia tukirekereria ri
Maandĩko megaga atĩ kanitha wambagĩrĩria mũciĩ. Yes. Na mũciĩ nĩguo kanitha wa mbere. Na kanitha ũngĩaga mũciĩ ũngĩgwa rĩ, ona kanitha nĩ wagwa. Yes. Na nĩkĩo ũkoraga most of the times ona andũ aingĩ ũngĩrora kanitha-inĩ. Yes. Nĩ atumia. Na thiĩ ndametha bũrũri thiaga atĩa. Yes. Ũngĩrora tũthuri kanitha ĩno nĩ tũtare. Yatare. At the same time mũhunjia kĩrũka maige mũtumia nĩ gũkũ nĩ arĩ mwana atĩ mũhiku. Maimera haha mbere nĩgetha mahoerwo. Nĩye metirie favor. Maumagĩra kanitha ũgatigwo gũtarĩ andũ. You see rĩu rĩ mũhunjia maigire atĩrĩ eheria andũ atĩrĩrĩ. Husband and wives, stop wasting your time praying. How do you even pray? Ukijua that very night umepiga bibi yako. How do you even pray? How do you treat your wife? Utuita mutumia waku atia? Athuri magithomera matiota gũikarĩra itĩ nĩ kũhĩa tondũ mũthuri karete harĩa na no kũ intercede mahoini. Na mũtumia karete kona ĩrĩa ritho rĩrĩ nĩ rĩimbu. Arora kona mũthuri ahoire. Ngairora ngoma ĩrĩa. Rĩu ũramũringire. Rĩu rĩ ngoma ĩrĩa ũrĩa ĩitũrũrĩte mbere yaku mwathani ũromũgũtha na kĩboko gĩaku. Utuita muthuri waku atia? Then you go to church and pray and give offerings and tithes. And yet thĩinĩ wa mũciĩ waku gũtirĩ gĩkeno, gũtirĩ thayũ. Yeah? Thank you. Kanitha wanjagia mũciĩ. Paulo akĩarĩrĩirie mũthuri na mũtumia thĩinĩ wa Ephesians 5:22 akĩarĩria mũtumia wĩnyihagĩrie mũthuri waku maũndũ-inĩ me mothe tondũ ũngĩnyihĩria Kristo. Ngai nĩ arenda wĩnyihia ũgathikĩrĩria onokorwo wĩna mbeca nyingĩ, onokorwo we wĩna exposure nene gũkĩra mũthuri waku. You need to be humble. Ndaingĩra nyũmba gwakwa ngaruta ngũbia ya ũtarani na ngaruta ngũbia ya reverend. Ngambĩrĩria gũthikĩrĩria mũthuri wakwa nĩkĩ aroiga. Wona wĩ mũthuri ono nakorwo we wĩ menja. Waingĩra nyũmba ngũbia ya menja na karacia menja kĩrauni icio ciothe ũkaiga thĩ ũgathikĩrĩria mũtumia waku kĩrĩa aroiga akĩarĩria athuri thĩinĩ wa o mũrango ũcio akiuga 5 akĩaria 20 au ũguo 25 akiuga athuri mendage atumia ao torĩa Kristo endire kanitha. Akinya akĩũkuĩra. Akinya akĩũkuĩra. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ maũndũ macio nĩmo magĩte na Ngai arotũteithia na rĩrĩa ihoya rĩrĩa ingĩhoera mwĩroreri witũ. Tũgerie gũ practice maũndũ macio. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa episode ĩyo ĩngĩ. Tũrikarikĩrie makĩria. Absolutely. Twakena mũno tondũ waku gũka. Thank you. Maũndũ maya nĩ mari na matingĩthira na ndeka ici tũkorwo tũhetwo nĩ wa director. Yes. No mario mũthenya no ũngĩ matarĩ marathira. Tondũ mĩciĩ nĩ mĩguraru. Yes. Andũ no kura maroira. Ironda cia ngoro. Atumia nĩ marwarire pressure. Athuri nĩ marwarire pressure. Yes. Na ti ũndũ mũnene thĩna nĩyo. Yes. Ati mangĩcoka thĩna kani etagwo effective communication. Yes. Na understanding are the same. Mũciĩ ũcio nĩ wahona. Tiguo rĩu. Mĩrimũ ĩngĩ nĩ ya kwĩreherera. Alright. Koguo ũndũ nĩ twĩwetera mũno makĩria. So no nyende mũndũ angĩenda gũkuona gũkinyĩre. Yes. Thank you very much. Thank you very much. Nĩndakena mũno mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Divine Television Network. Tabarĩra ĩno ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre na twĩho nĩ ũndũ waku anaruo na anarũmenya. Rekei tũikarage thĩ tũkambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ tondũ matukũ marĩa tũratũra gũkũ thĩ mũthuri na mũtumia nĩ manini. We kairĩtu gakore harĩria gũthiĩ kũhika mũtũrĩre ũyũ nĩ mũnini nĩ ũkũbatara kũigua motaro ta maya nĩgetha ũgĩthiĩ thĩinĩ wa marriage yaku. Na wĩ thĩinĩ wa marriage ũgakaragwo na wĩigĩrĩrĩki na ũkamenya ũrĩa ũgwĩka maũndũ. Ngai amũrathime mũno. Ũngĩenda twaranĩrie thimũ yakwa no ĩrĩa 0720 71 64 25 0720 71 64
25 no genda nginya kunyandikira message ni uguthie thiini wa page yakwa igwitwo Reverend Monica Munga na Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Thank you very much na nitukwerekerio ona kuria kungi tungigituma ndumiriri citu na ni Ngai ni eguturathima. Thank you, God bless you. Absolutely. Thank you so much ndo aguka na ona mwiroreri wa kinya haria thimu mutambo wa YouTube twitaga Divine Television Network USA ni tukara kuthira wa Facebook Divine Television Network USA no gatigera tunwatiga ujumbe no tige ndumiriri no tige mawoni maku ona kana kiurio ro giothe nigetha tukahota kufollow tukamenya maundu muragerera na tukahota kwara maundu macio makahota guguteithia ni mutambo uyu witagwo Divine Television Network. This is a place of hope. Na ngakira muno makiria ndu akue gwitikira utona hamwe na ithui. Okay, tukacemania ringi ihinda o ta riri na ithu tukurathima muno makiria na tabarĩra citũ ciothe cigirwo guteithia na ikugune. Ngetwo Kongo ya Mswahili. God bless you and goodbye. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.